mwirori wa Kameme TV ngwihoka ni wa tidia wega ona itae ndaja tabarira yakwa ya muthenya wa umuthi kenda gutuma ngeithi ciakwa kuri mwerekeri wakwa witagwo Chamu na ngakunyita ugeni thiini wa mitambo itu makiria kuri ndereti ya Ng'ondu ikoro ndaro keri yakwa kya mathaa haha ni tukorwo tugicemania twarie ciigie miako twarie ciigie nyumba citu kimamo gitu na nikio no kio gitara gitu ona ningi twarie ciigie migunda itu njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na muciine witu ririkana okorwo ina kiuria okorwo ina woni okorwo ina kindu gothe urenda gukorwo gitwira kigitabarira ino namba ni 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya Twitter ona ningi thiini wa Njuguna wa Ng'ang'a no tukorwo tugicemania na hau na tukaraniria no muthi thiini wa studio dina jamba dina fafa witu dina mundu roka gutira horo wigi uria tugikorwo na mutaratara mwegega wa gukorwo tukirihira migunda tugikorwo tukirihira nyumba nikio turata off plan buying dana koge kuhutiria no muthenda tukorwo tugiteterithia wega nigetha ukorwo kimenya ati ni kugura ona mwaka ucio tari uranjia kana mugunda ucio utari nginya urakinyaniria nigetha mukorwo mukinyitanira mukagia na mibango miegega baba itu mwera ikwega muno gakunyita thiini gakunyita ugeni thiini wa studio citu cia Kameme TV ni ngugwita Major wa Kings Pride no mwirori wa Kameme TV no bata gukumenya mugeithirie na kamera iyo mwire uria witagwo kiria wikaga na utoro waku na kiria urenda kumfundithia muthenya wa umuthi ndakena muno Njuguna na ni ngugeithia mwiroreri wothe wa Kameme TV oguo mwerwo ni Njuguna ni jetagwo Major David Karau ni ni chairman wa Kings Pride Properties na Kings Pride Properties to make sure that niturahe andu wa Kenya kimamo tumakagira nyumba na tukakimenderia iyo niyo biashara ira turutaga na nitukimirutite riu kahinda ka miaka 10 turorete kunina miaka 10 na ni wira tukenagira na tugakena muno riria andu twamenderia nyumba na makaingira magoka na family ciao tugekora riu ninge ni twathie na twenja muthingi ugi ucio niguo wira ura turutaga kuma rucine nginya hwaine watuka mukamenya wanyu no aruteka na ni Njuguna wa Ng'ang'a na makiria Kameme TV twakenio ni wira ucio mutaga na ni mwiroriri wira wakwa ukoragwo wi kumenya kuria githomo kiu kiri kuria andu acio mari gakurehera nigetha nawe ugakorwo ukimenya Major kiuria giakwa kia mbere kiria gukuria nguria tukiaria uhoro wa off plan buying kana ukorwo ngigura ona mubango ucio tari urajia ni kuga atia off plan buying ni kuga tugathi tugathondeka design cia nyumba tugacoka tukapekira in the market tukera andu ati akorwo ni tari nyumba turakana haha Ndigua tugakwira hena nyumba ikauma igano na igakorwo ihano na abe ugagikorwo ni wakimenya ati nyumba iyo ni ikirika uria igakorwo ihana koguo wagitwitikia na abe ugakigia bahati tondu hindi ciothe off plan ikoragwo much cheaper raithi gukira ukigura mwariku na ru ngenda kuria atiriri hena miena iri ya uhoro uyu hena muguri na hena mwaki kana we uri mwena ucio wa biashara ndenda kumenya na njira nini mawega maria ni ngukorwo ngiamukira ndita muguri o tiga thogora kana kiria kingi nguciriria thiini wa kuingira mutaratara-ini wa off plan ndigwa wa gweta thogora nake uyu mwakire kiria kingituma akorwo akiuga nyumba ciakwa nguciendia na mutaratara wa off plan ni maundu mariku macio andu acio ri magokorwo makiunika namo Kenya mbiriria na muguri kindu kiria gukorwo akigunika nakio muno toguo ngugite mbere ni bei tondu hindi yo nyumba tumitaga the concept stage nyumba yo ndikirirakwo koguo mundu uri uramiendia ri nake ni arenda tondu part of structuring of a project ukenda kuga project ni successful ni riria geire interest onetarira irakwo andu ni maramiririe ni maraminyotera ona matari maramiona na kiria kaingi ta ithuĩ nyonaga undu ucio gituhuthira ni tondu muguri uyu ni arona nyumba iria citu ingiturikitie koguo ni aramenya ikirika igakorwo ihana
hoteli ĩngĩ ndĩronete hana tiga nĩ atĩ design ĩkĩrĩ slightly different no kĩrĩa ũrĩa nyũmba ĩyo ĩkarĩka okorwo nĩ tairo iria ihũthĩkĩte kũrĩa thĩ na kĩ nĩ aramenya koguo advantage ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ nayo mũgũri ũcio enayo off plan wa mbere nĩ ũguo ndakwĩra bei wa kerĩ tondũ ndegũkĩrĩha mbeca ici ciothe hamwe nĩ agĩa na time ya kwĩbanga nĩgetha akiuga nĩ arĩkia nĩ twarĩkia gwaka nyũmba ĩyo nake gũkorwo marĩhi nĩ arĩhagĩte kana ona rĩngĩ nĩ arĩkĩtie nĩ kũrĩ marĩkagia ti kũmwĩra igĩrĩra ciothe haha rĩu ũcio no akorirwo nake nĩ mũndũ kwĩharĩria na njĩra ĩngĩ nake nyũmba ciothe by the time ĩrarĩka ĩkoragwo ĩthiĩte igũrũ by about 30%, 30 to 40% of ko nĩ kuga thogora ũrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ ĩngĩkauga nĩ kũrĩka ndĩmũrĩhe njuge nĩ kũmĩcokia thoko orĩo nĩ ndagũkorwo ngĩamũkĩra profit kana njoherera ciake nĩ ciongererekete na gacunjĩ ka 30 nĩ ndona Njũgũna wĩna ũgĩ wa biacara ũguo nĩguo na nĩ kũrĩ andũ magũraga na magaciendia nĩ gũtũmwo nĩ nyina Njũgũna ngagũra cukari rĩu maũndũ macio mathiaga makĩinaga kamenya nĩ ha ngũmũiya na nĩ haitaga kũmũiya no ndagĩtire ngenda kũria ũcio nĩ mwena wa mũgũri mwena waku we wĩta mwakirĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ũkorwo ũkiuga nĩ ũkorwo ũgĩciendia na mũtaratara ũcio tondũ arĩrĩ angĩkorwo cikĩrĩka hena 30% igũrũ gacunjĩ ka 30 nĩkĩ gĩatũma uge nĩ ngũcirĩkia nginya nĩ ũrĩa ngaginyana mũthia ngacienjia nginya ndĩe mbeca icio cia igũrũ mwena wĩgiĩ nake mwaki biacara yothe ona tarĩu ona ũngĩtwara indo ciaku thoko ũkĩkinyie mathaa meho itarĩ iragũrwo nĩ mũndũ nĩ ũkũrigwo kaĩ nĩ ũkwĩyũria kaĩ market ĩno ti njega ona no ũthame thoko tarĩu gwitũ nĩ kũrĩa Kandara mũndũ no auge ũmũthĩ ndigũthiĩ thoko ya Mũrũka ngũthiĩ ya kũrĩa Kagũndũ-inĩ tondũ rĩu koguo wĩ mwaki nĩ ũkwenda onawe kuona nyũmba ciaku nĩ iragũrĩka koguo ona kondu kwendia ciothe harĩ irio kendia warĩkia rĩ kaba ũreke mbeca icio nini cia bei igĩkorwo nĩ cia you know mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩwe wa benefit no nawe wĩna agũri ndũnaga kĩndũ no na bengi onacio no ciendaga ũguo nĩ yendaga ũgathiĩ ũkamera project ĩno nĩ njega rĩ ũkamera ona ndĩna agũri haha makomitĩte mbeca kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ mĩario tũkĩaria tũgĩthiĩ nginya kwaria cia Ikandara wanjokia ona Ikuru he thoko iho twĩtaga ya Nyayo mũndũ anaikũrũkia matharũ makaga mũgũri na Kanjũ nĩ aragwĩtia mbeca cia kũingĩria ũkorwo na kabori tige hau ũcoke ũtarĩ ndũgathiĩ mahĩa macio mothe no rĩu ũngĩkĩgũrĩrwo nĩ andũ ũgĩthiĩ thoko no ũrori ũcio nĩ thũkũma ndanyenderia githĩ ndũkĩigua mũkenu ona mũhe discount ũkinya thoko-inĩ nĩ wega mũno kĩrĩa rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya nĩ mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ gaku we gũkorwo ũkĩamba itua rĩa gwaka handũ heho na ũkaharĩria kĩndũ kĩho ũkauga nyũmba ici nĩtũkorwo tũkĩambatia nginyagia harĩa ũkauga andũ moke nĩenda kũmenya mũtaratara ũcio waku makĩambĩrĩria nginyagia mũico harĩa mũkanengera mũndũ shefi nĩgetha tũmenye mũndũ amenyaga atĩa nyũmba icio nĩ cigwakwo citari atĩa ciĩkũ mũtaratara ũcio nĩ mũrĩkũ twĩkaga ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũkorwo wĩna ukiuga wĩna project kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkĩgĩa mũgũnda koguo nĩ tũgĩthiaga ũkamba na mũgũnda ũcio no nginya ũkorwo wĩ handũ hega handũ he hakuhĩ na bara handũ hena kĩndũ gĩgwĩtwo thitima handũ hena sewer line mau nĩmo maũndũ marĩa tũroraga mabataro ma o mũndũ marĩa mabatarĩkanaga kĩndũ kĩrĩa gĩgakenia mũgũri koguo rĩu rĩrĩa wakĩ identify na mĩgũnda nĩ tũkoragwo na njĩra nyingĩ cia kũmĩakoya wa mbere no tũgũre wa kerĩ no tũnyitane nawe wĩ mũndũ wĩna mũgũnda mwega handũ na ndũrĩ na hinya ũcio wa gwaka tũgoka tũkaiguithania nawe tũkakĩrana tũkũruta nyamũ twĩtaga joint venture na tũkamũhe mũndũ ũcio mwene mũgũnda nyũmba cigana ona onake aka benefit gũkĩra
korwo nĩ kwendia arendirie mũgũnda ũcio. Kaũndũ kau kamũrata joint venture no nyende tũkarĩrĩrie wega tũrĩetha nderetio tondũ ndikaiguĩte ndundu-inĩ cigana ũna na ngakorwo ngĩona nĩ kaũndũ ga bata. Mwakinya hau rĩu wona wakuoya mũgũnda rĩu ũgacoka ũkaingĩria the experts a manyũmba in it and hau nĩho hokagĩra rĩu the project manager, hau nĩho hokagĩra the architect, engineer, andũ nĩ kũrĩ maiginoaga engineer akĩigua nyũmba ikĩgwa, mũndũ ũgwĩtwo QS ũrĩa ũgwĩkĩra mathabu ma gũkwĩra nyũmba ĩyo ĩgagũcost mbeca cigana. Rĩu wakĩrehe andũ acio on board magagĩkũrehera of course architect agagĩcora nyũmba ĩgakiuma, mũgagĩikara thĩ mũkerorera mũkona nyũmba ĩyo nĩ njega, mũgagĩtwara rĩu drawings icio for approval in the rĩu county area kĩagĩrĩire, akorwo nĩ Nairobi ũgagĩtwara, okorwo nĩ Kiambu, o kũrĩa mũgũnda ũcio kĩrĩ ũgagĩthiĩ ũkaheo approval icio. Arafu nĩ harĩ approval ĩngĩ nayo ya NEMA, NEMA ĩkauga matirĩ na objection kũrora marĩa matũrigicĩirie. Rĩu wona wagĩa na icio, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩu ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩciria nĩ kũrĩa mbeca icio ikuma, tondũ nĩ ũiguaga andũ makiuga nĩ ndakonirwo, nĩ ndekire, nĩ tondũ mũndũ ũyũ hihi ndarebangĩte kũrĩa mbeca akaruta cia gwaka. Na nĩkĩo ta rĩu ona ta ithuĩ project iria twĩ nacio, ta rĩu ũguo nĩ tũrĩ na project ta kĩndũ project 6 irathiĩ na mbere at the same time, no ciothe gũtirĩ tarĩ na mũbango wayo wa mbeca. Ona cio ciothe rĩu ndenda uga hau niho kinyagĩrĩra ũkamenya mbeca iria ũrabatara, na mwĩna project 6 na ciothe nĩ cirabatara mbeca. Mwĩroreri wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu, reke tũgũcokerie karĩa kerĩ tũigue project icio kũrĩa cirĩ na hau ha mbeca, twanjĩrĩrie kuma hau nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wega kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ikerekaria kerĩ rĩa ndereti ya ng'ondu na ũikaro, na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa off plan buying, kũgũra ona mũtaratara ũcio kana mwaka ũcio ũtarĩ ũranjia. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ wĩtwo njamba ĩgĩtwo Major ya kuma Kings Pride, wĩra wao nĩ gwaka na mũtaratara ũyũ nĩgetha magatigĩra atĩ no wagĩa kĩmamo, atwĩra atĩ rũcinĩ rwake nginyagia hwainĩ wĩra wake no gũtigĩra Mũkenya nĩ akorwo akĩona handũ ha gũikara. Ngakwĩra namba itũ nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Twitter, ona ningĩ Njũgũna wa Ng'ang'a mĩena ĩyo ĩrĩ. Ndiũĩ kana Major we nĩ ũkĩrĩ thĩinĩ wa rũrenda Facebook na Twitter? Nĩ tũkoragwo Kings Pride nĩ tũrĩ na we are also in Facebook na on Twitter turi okuo and kwaguo no ũtonyite any time. Tũgĩthiĩ tũkoragia ũhoro wĩgiĩ mbeca, nĩ hakinya harĩa maũndũ macio mothe nĩ mekĩka, rĩu nĩ wabatara kũmenya harĩa mbeca cikuma we wĩta mwaki. Hau nĩho ũkoragwo ũgĩta mũgũri kana hau nĩho wacoka hathi atĩa? Rĩu rĩrĩa ũrĩkirie kũgĩa na design na mũiguithanĩria atĩ ĩyo nĩyo project ĩrĩa tũgwĩka, nĩ thiaga rĩu hau nĩho tũingagĩrĩra rĩu na mũgũri, tũkaingĩra into the market na tũkera agũri rĩu twĩna project ĩno ĩra come up na nĩ off plan. Kwĩna rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa mũreharĩria ũhoro wa ku bring the money together, nĩ mũkũrehe contractor on board. Rĩu koguo rĩ maũndũ mau mothe matarĩ mararĩka rĩ, mũgũri wĩna interest rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ekũgũra na nĩ ekũheo at a discounted price, tondũ nĩ part of success ya project. Part of it nĩ no nginya ũkorwo na andũ maigana ũna marabatara metĩkĩrĩte atĩ nĩ mekuoya project ĩyo. Koguo mũgũri ũcio rĩ nĩ ũramũthaitha mũno nake oke handũ harĩkũ, handũ hau as opposed to rĩrĩa rĩkire, tondũ rĩrĩa rĩkire rĩu we nĩ kwendia ũrendia, ti project ũra structure injehere rĩu no nĩ biacara. Yes. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũrĩa mũtaraga thogora, haka okorwo nĩ mũtangathaga, hena thogora wa gũtangatha,
na tondu ni njikarire giti kahinda keho ni nju thogora ucio ukoragwo thiini wa thogora wa kiria mundu akorwo akirihio hena thogora wa mundu macio mothe ma uthi gutwara kwi mawabici na ki macio mothe ni mathogora thogora wa uria muguri yo ukorwo akirihio ri mukinyanagiriria atia niki muko munyitithanite getha mukamwira ino ngikarika ukorwo gitunengera milioni 2 kana milioni 3 mathabu macio mukinyanagiriria atia mathabu mau tukoragwo tumekite ni wiguire ni ngwirire handu hau hena project manager handu hau hena QS ni undu wa cost ya construction koguo weka mathabu mau mothe ri ugacoka ukongerera profit margin ya tondu turakimakira tuhu wekira profit margin usually is about 20-25%. Riu no inenehe kuringana na level eri ya completion riu ino turauga discount ri ikoragwo ikoragwo lower riu profit iyo ni ndurathi hathara no ndurate profit nene tutingi gwita karia nime kwi handu ngithii ukore mundu araria gacunje kaigana rimwe ukona ti kawaida ti mutugo na riu ngenda kuria ni mwakigwa thogora ucio mwakinyaniria hau ni itanajia gwakwo hari mundu ungi utetikagia nginya one ihiga ria mbere ni rigirirwo hari ungi ugaga no nyende anje kinyie gorofa ya keri mundu aingiraga o kianjia kana ona gatagati-ini no ingire anytime no thie no uke itambiriirie no uke ambiriria na no uke indiku hena mathogora mwanya ma magathagora makoragwo thogora uthiaga ugicenjagia kuringana na progress ya project project ikoragwo ina raithi muno riria tambiriirie na igia goro muno riria indiku tariu hari na project twinayo kuria Lavington icio ni ciarikirio na ni kuri andu maraikara thiini no kuri ona nyumba ta igiri uguo ithatu turekia riu uri ukuguka tucemanie nayo ni egukora bei yayo iguru hanini gukira uria wagurite aria na mundu uria warihire ikianjia tariu nacio ona nyumba ta icio ndirakwira cia Kiambu Road twina project ici twina project igire hau he imwe irarika turarikia mweri wa around December na haringi nayo ni kwambiriria irambiriria uthia ugakora na cie area imwe no prices ni irekate ni iratigana riu koguo ungijuria mundu korwo no ambaniririe na ithue o tene that is the best method ya gukorwo akiingira thiini wa thuguri iyo gukorwo akiingira no riu ni gukiri mundu ungi ukoragwo anyitite mbia arenda agure na rucio aneo rent he muthuri umwe twendeirie South B agitunengera milioni 9 agiuka muthenya uyu ngiri tukimune rent yake ya mundu ria tondu agurire nyumba ina mundu komborete twamunengera ngiri 45 akigure ngi akiona handu haha undu urekikire ira na ndaneo rent iyo ya mweri ucio ndararikia kuriha ndaranengerwo ici riu akigure ngi nigetha riu aneo cienaite njohera ona kau kangi ona kau kangi ngenda kuria atiriri njugu no ng'ang'a ndi ta mwireri to ni nyendaga gwikuria tukaria nawe ukanjira riria iranjia nditha ci hena project othe murabanga kwanjia riho project turambiriria tariu haria njira ya Kiambu Road ndakwira hari project turambiriria hau iretwo Windsor Gardens iyo kwanja na riu ni undu uria tugithiangite ri maundu macio tuthiaga twathi miena ya Ruraya ri twendaga tugoka maundu mau na mutuka marehe Kenya riu we mwe turaka hau ina swimming pool kuria iguru riu we kuria ukenywa gathota gaku kuria iguru urerora andu kuria Windsor makihura golf riu ni njugu no ng'ari ni ndenda kwigira ciringi ngoro ngigwatira kamucie nikuga rimwe ona kaba kwendia guoya ndio no ngijigua ndaigwa mutaratara ucio ri njugue mathabu macio ni marekika ndenda kuigirira ndute mbeca ciakwa munjire tukurihania milioni 4
milioni 4 ri o mweri munjitagia 50,000 ndihe mieri 5 gathima karia ndarutaga mbeca ri kahwe hau naho tugacoka tugekate riu ni gukoragwo na mibango ya uria ungi exit koguo kungikinya handu ati ni uraremwo ni kurihari kuringana na uria tuheanite contract no ucokerio mbia ciaku however remember wagurite raithi koguo nyumba ĩyo no wendie hau iri handu akumicokia kuri inyu no handu agutucokeria ri wethe mundu agucokerie mbia iriku athie na mbere tondu kindu giki kirathi ki increase in value riu koguo ona ithu ki withdraw ona ni ta kugura turagura kuri we riu tondu ni ciakihaicire koguo ndikoragwo ni hinya muno mundu a withdraw tiga riu ni uguo urauga ringi ni maundu magikoria na riu mejadero mathaa maitu ni matutengeretio biu no ndingireka ume gitini kiu utari uranjira ucio ni mwena wakwa ndaremwo ni kuriha mwena wanyu mungia ukinyaniria mwaka ucio riria twarikanire ni muko murikitie na ona njira ya kuhutiria hindi no tweharĩria githurano thuguri yanyu itari atia icio igiri uria guthiega ni ati ni hagikoragwo o uguo ngugite contract iria yugite ungicererwo kungithio maita maingi ni ugukora mugigakinya guthii ku implement contract iyo ni mucirire ringi hakiri factor okitera tariu uguo uga ringi ni guoka uhoro wa ta ithurano andu ni matuika ni ku you know ni kwagia kiundu kina kana mbura he hindi mbura yukaga mbura ya El Nino na ni hindi murenjete na kuria maundu macio mokaga makaiguithanio no tungigitua riu gukiuga implementation ya ati mundu ucio ni aregire biu then hakiri na agreement na nionanagia uria wagirire gwika uyu angigucerithiria the penalties the what they are all there but it's a last resort nio ya mwisho muthia fiu hau ni hari yake ni gakuire riu ni wega muno ni ndakenio ni gukorwo ngiamukira ugi ucio na no nyende tuikare nayo metha ici turaria mundu akwira aboreke tuone githurano uria giguthie tugikate maundu macio ikirika uguo no nyende tukorwo tugikara nawe gitini kiu he maundu meri ngera tukorwo tukiaria nawe mwirori wa Kameme TV hau niho ngukorwo ngitiri handere tiko no nyende kugweta undu umwe nyamu yo itagwo off plan ri ni he kindu kia bata muno mundu agirire kurora mundu uyu urakwira ni gugwakira nyumba ri ni ari akengi track record tondu nikio uigwa ni guthia andu kaigwa mundu akiuga ndekirwo no riu mundu uyu uragwakira nyumba it's very important ukorwo kimenya the developer tariu Kings Pride ni twirugamitie mundu ni oi ati wagera hana nyumba na ikaragwo ni ngani yakitwo ni Kings Pride nyumba na igorofa ya 10 nyumba na ni hindi marenja muthingi iyo ni very important ugithie kugura nyumba ya muda ndagathi gutembesha ona ku tondu no nduthie kwi mundu ungi ugwiciria na no eke uguo na kumbe he maundu atararorete acokaga guka gukwira gwathire cia ikurukire riu ni very important ukagura from seasoned or a developer that knows what he's doing. Ona ni njuguno anganga ngaikira ohoro ucio mukode na ni wega muno niko ko kindugamia nitwenda gukorwo mwirori akimenya maundu macio mwirori wa Kameme TV ndie na undu ungi ngenda kuongerera muthenya wa umuthi no akiuga maundu maria meho na ona ni ngakuthigatithia ati ni mani wega gukorwo kimenya mundu uria uragwakira reke riu tukirora uge witu wa muthenya wa umuthi na wewe witu muthenya wa umuthi ruga ati mbere ya ugurite nyumba ni wega wike uthuthuria kana nyumba iyo na mugunda ucio ni hutukitio ni thirikari urore kana nyumba iyo na kana mugunda ucio ni mwetukie ni thirikari nigetha tukorwo tukimenya ati ni maratathi maria meho maundu maria meho ni maria magirire oningi umenye ona ucio uragwakira no na niki akite na niku akite nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.